Arutwo magĩthiĩ na mbere kwĩharĩrĩria nĩguo kũhingũra thukuru kiumia tũrorete tamu-inĩ yao ya mbere ya mwaka ũyũ, noguo riboti cia aciari gũteta nĩ ũndũ wa kuongererwo kwa marĩhi ma thukuru ikoretwo ikĩyumĩria mĩena-inĩ ĩtiganĩte, ũndũ ũrĩa rĩu ũmenereirio nĩ minista wa gĩthomo George MAGOHA, akiuga marĩhi ma mokĩte kũhinyĩrĩria aciari. I have been shown fee situations where people are demanding that you go with 5,000 shillings first term in primary school before you go to school. That school is not yours. The school belongs to government. The children belong to government. You yourself, you belong to government. Who do you think you are that you are punishing our children? MAGOHA augĩte gũkinyĩria rĩu thirikari nĩ ĩrĩkĩtie kũrekereria kĩgĩna kĩa mathomo ma arutwo kĩrĩa kĩheagwo thukuru itiganĩte, na koguo gũtirĩ mwana wagĩrĩire kũingatwo thukuru gũkĩrĩkana ndarĩhĩte mbeca cia mathomo, na makĩria kuona atĩ tamu ĩno marambĩrĩria nĩ nguhĩ na ciumia 9, na koguo mwarimũ ũrĩa kũnyitĩkana akĩingata mwana egũkorwo agĩtacũkĩrio makinya ma watho. If there is a charge, it should be for feeding and it should be voluntary according to the boards. There should be no charge because primary school is free and paid for. 75% of high schools, in fact all the day schools, there should be no charge there. You must be crazy to be giving a child a bill of 11,000 shillings for feeding. Who says you have to feed that child at school? If you want to feed the child, get the PTA and agree and don't extort money from them. MAGOHA augĩte mbeca cia NGCDF iria ikoretwo ikĩheanwo icigo-inĩ itiganĩte itanyitwo gũteithĩrĩria ciana cia bamĩrĩ iria itehotete, na koguo ateti matiagĩrĩire gũciheana na njĩra ya kĩmenyano itemi-inĩ rĩa kũhingia ciĩranĩro ciao. We have the CDF, the national government CDF, where politicians should not give and dish these scholarships according to their cronies. I would want to persuade them to ensure that they go where the rubber meets the road. Because if you give a scholarship to a child whose parents can afford, you have wasted that money. And the money is not yours, it belongs to the government. So give it to the government child that requires it. Riendekithia rĩa kuongerera arutwo marĩhi ma thukuru rĩkoretwo rĩkĩheanwo nĩ arutani a thukuru itiganĩte, arĩa maugĩte mbeca ici marenda gũcihũthĩra kũhingia mĩbango ĩtiganĩte ya ũthii wa na mbere, kuona kĩgĩna kĩrĩa makoretwo makĩheo nĩ thirikari gĩtiganaga, na makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ kwĩna mũrimũ wa COVID-19. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.